Nĩ ngatho rũrĩngĩ nĩ ikereka rĩngĩ twakorwo tũgĩcokereria na nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ ma Miikaranirie twĩna Grace Destiny na rĩu nĩ rĩtwa rĩrĩa enanagia narĩo no etagwo Wambui na Wambui eha nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wa Miikaranirie na ũtũũro wa wendo na kĩhiko-inĩ. Tũrakĩona ũhoro wa njũragano nĩ ũingĩhĩte mũno, ũgagĩkora nginya andũ moraga ciana, no rĩu mũndũ akiuraga mwana akoragwo ũngĩũraga atĩa mwana akũrorete na nginya ndangĩkũhũra ũkamũnina agakũrora igũrũ rĩngĩ ũkamũtheca agakũrora igũrũ rĩngĩ Ngai nĩ ekwenda tũiguĩre tha nyingĩ mũno na nĩkĩo twĩ haha nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro ũcio na Wambui ũke atwĩre atĩrĩrĩ nĩ kũgũkinyĩte nginya andũ makoragana nginya mipango ya kando no maroragana na makeita mũndũ agatiga mũciĩ wake agatiga ciana ciake nĩ ũndũ mũru mũno na nĩ tũkũmenya kĩhumo gĩkĩ kĩha na kana nĩ wendo wagĩtuĩkire Pena goro. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno wa ngeci. Nĩ woka? Akario Felicitas. Nĩ ũrakwĩra uge rĩtwa rĩu? Wewe ukugĩtwa Wambui nĩkĩ? Niĩ ndĩrĩhagĩria hau tũtingĩthira tũkiuma na gũkũ kũharanĩra kuo. Etagwo Felicitas. Rĩu ti rĩakwa. Niĩ manjũĩ wa ngeci wa Kariũki. Na niĩ manjũĩ Grace Destiny. Felicitas nĩ ndakũhe. Ona ndakũhe Wambui. Thank you. Ndoya. Nĩgetha ũhũhie. Kũhana atĩa? Nĩ kwega biũ. Wĩ smart. Thank you. Ona nĩ ndona maũndũ mothe nĩ magĩrĩire. Ti kwĩrutanĩria nĩ kwagĩrĩra. Nĩ Jesũ. Umire na gwĩtĩkĩrĩka. Umire naku? Nyumire na gũkũ Thika Road. Na kuma na jam. Kuma na jam. No geria kũhũrana nayo. No agĩũka. Nĩ ndageria. No we nginya nĩ ũingĩraga nduthi-inĩ ũgoka nyau. Ĩni, ũkaigaga na ũkaingĩra nduthi. Roragĩra nĩ ndĩroka. Niko kwenda muthikĩrĩria na mwĩroreri na kwenda gũkinyia ndũmĩrĩri nĩguo nĩ ũru kũrara nayo ĩ mwĩrĩ inyuĩ rĩ no inyuĩ mwĩrĩ yega niĩ no njigĩraga matatũ ngari ingĩra matatũ rĩu kwani gũtirĩ jamu ngaingĩra matatũ ndona nĩ irandanga ngauma ũgoka magũrũ ngoka magũrũ ngaingĩra nduthi haya geithania ndakũgeithia mũno mwĩroreri wakwa mũthenya wa mwisho wa Januari mĩetereire mũno yehere tũingĩre February niĩ nĩkĩ kĩrĩ nakĩo kĩgeni akorwo ndũrĩ ũrekĩte wa bata gũtirĩ ũndũ mũgeni ũgũcenjia koguo Januari na February no ũndũ ũmwe merĩtwo rĩa ũrekĩte njĩtagwo Grace Destiny Wambui wa macaria rĩu rĩ nĩ marĩtwa maingĩ na nĩ mega Wambui nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũkaga na nĩ ũndũ wa gũtiga maũndũ maku gũka kwaranĩria tondũ waheirwo kanua ga kwaria na nĩwe mwarie mũno na waragia maũndũ ma gũteithia maũndũ andũ angĩ matangĩaria ndigwĩciria na ndĩrenda igua mũtarani ũraria tawe carũkũ wĩ wa mwanya rĩu rĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa mĩciĩ njũragano nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tũtanakinya kwa njũragano tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩraga koragwo rĩ na gũtirĩ ũkĩhikanagia ira na makoragana rũciũ rĩ rũgendo rwa kĩhiko nĩ rũrathiĩ rũkĩritũhaga especially bũrũri-inĩ witũ wa Kenya njoke njekehie nyingĩre gĩkũyũ-inĩ tondũ kono ũtuĩrie wega ĩka mathabu wone gĩkũyũ-inĩ nĩkuo kũroragano mũno nĩkĩ tweka ũndũ wa mbere thĩinĩ witũ niĩ ngwenda kwamba kwaria ũhoro witũ rũrĩrĩ rwitũ rwa gĩkũyũ njuge atĩ nĩ harĩ kaũndũ tũkoragwo nako kabira iria ingĩ itarĩ na kaũndũ gũkũ tũkoragwo nako nĩ karĩrĩ maita maingĩ gĩkũyũ-inĩ andũ matihikanagia mena mũbango wa gũtũria wendo he kanyamũ ndĩrandĩkĩte Facebook ngauga atĩrĩrĩ andũ moire wendo tarĩ bara ya gũkamakinyia kũndũ gwĩtagwo kĩhiko na ũmenye ũngĩoya ngari rĩu rĩrĩa nyingĩrie Thika Road ndoka ndakinya gũkũ gwa Kameme bara ya Thika Road na wĩra wayo to nĩ nginyirie kũrĩa ngũkaga ũguo andũ aingĩ moyaga wendo ũkamatwara kĩhiko-inĩ bara yarĩkia nayo nĩ tinagĩra nayo nĩ ũmĩkũnja ũgaikia mũhuko ũtirũmĩrĩire ũgatigana na bara nĩ ũkinyire kũrĩa ũgũthiaga but wendo ũbatiĩ gũkorwo wĩrĩrĩ nĩguo destiny nĩguo kũrĩa ũthiaga wendo nĩ wendo nĩguo mũciĩ wendo nĩguo mũciĩ nĩkuo ũrabatara kũinũka na marriage kana kĩhiko gĩbatiĩ gũkorwo kĩ stage ĩmwe nĩ tũranyitana ya bara-inĩ ya wendo koguo mũciĩ koguo ithuĩ twambagĩrĩria na gũkinya mũciĩ tũgacoka tũkarĩkania na mũciĩ tũgathiĩ stage tũkambĩrĩria bara tũgathiĩ bara tũkamĩtua bara tũkagera igũrũ wayo tũkamĩhũthĩra ĩgatũkinyia kĩhiko-inĩ tũkamĩte twaingĩra kĩhiko-inĩ wendo ũgathira ithuĩ agĩkũyũ nĩ twendete gũthũkũma na nĩ wega na Ngai nĩ tũrathimĩte rũrĩrĩ rwitũ ona nĩ rũiguagĩrwo wĩiru nĩ andũ arĩa angĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ tũrĩ ethi mbia mũno na maita maingĩ gũkora nginya mũndũrũme agetha mũtumia agetha mũndũrũme wa kũmũhikia kana kũmũhikĩra ethaga mũndũ mangĩteithania gũthũkũma magĩe mĩgũnda mĩingĩ magĩe maburoti maingĩ
na wangeci kwenda gukwira thiini wa ruriri rwitu ndio kira gatuma ngere mwendo cio tiguo gukaga kwaria nie no ruriri rwitu ni turabatara gucenjia tondu he kindu tutari gitagwo ndirahota gukiuga na gikuyu ni tungigita mwithithi muko kana kiundu kiu kia riri gia kumurehaga hamwe muno ati no mukire mwirane muhingura biacara thinacara umuthi mwicirie mutikomithie mwenda gutinda hamwe mukikara hau mugikisana mukiheana tumai mugikagatia gutwara na maundu maya meragwo metagwo romance andu aruguru mena mo maingi muno ni matihotaga ko balance tona matigithukumaga ta ithui batitibatie gute tondu kiu nikio gitumi kia maturaga kuu wendo-ini makariganirwo ni biacara pesa equity na ithui tugakira mbeca-ini muno tukariganirwo ni giki gitagwo wendo uguo gakora atiriri thaa ici muthuri na mutumia ni meguikara nyumba na micii mingi iria njaragiria nie Wangeci andu acio matikoragwo menda-ini uigua mundu agikwiraga agakwira atiriri wendo wathirire tene no twina ciana turarera twina migunda tunyitanire twina maburoti twakite hamwe koguo ndingithi nake ndangithie ndareke ngwire Wangeci ni wona mundu ucio uroraganie na haha uroragire mundu witagwo mpango wa kando ungituiria wega ti wendo aramuragire ni mbeca ti wendo ti wendo ni mbeca haria handu mukinyanagia no kaigua mundu ni tunyitanire maundu maingi muno wendo wehera mwatigia mbeca na indo citingimuturia hamwe to ticio cia murehete hamwe undu uria turabatarania muno ni ati no nginya twiyurie kiuria kimwe mundu uyu wi muturire-ini wakwa bata wake ni uriku aiko bata wake ni wa guteithania guthukuma tafadhali kinyaniai hau mutuike business partner ti wa guthukuma iyo ni business partnership meigei uguo wethe mutumia uhikie uria mukwendana nake wethe muthuri amuhikie uria mekwendana ni reke indi mure ndi muhonoku Jesu ni mwathani agocwo no ni njokete kuregana na maundu maria kanitha muno yugaga ati gutingigia ndigano he andu makoragwo metikitie ati Biblia irauga ati Ngai ni athoire ndigano kuga ni athoire ndigano muhonoku aboi eni na ndi muhunjia wa uhoro uria mwega atakire gutarana ndaranaga ndi muhonoku ng'ang'a Ngai ni murata wakwa uguo na tutise ya Ngai wakwa na mundu na nikio nguga cararuku ndugamite haha mundu wothe urathikiriria anjigue Ngai ndendete gikuo kia muthemba ucio na ndangikomena muno ni kuma gwaku uthio keikarie handu ha kuragwo koguo urimo wa kuingiragia Ngai maurine tugutiga na baya mbere ngwenda kuria atiriri Wangeci no wakwirire ati ihiko ciothe iria andu manahikani magaikarania magathi makaracia mageka uhiki ni Ngai hai we kina arabia kuga Biblia yuga ati kiria Ngai anyitithanitie gutikage wa gutigithania no wakuria ndothe manyitanitio ni Ngai angiakire aciari manyitithanirie angiakire mahuma manyitithanirie angiakire uguruki wa manyitithanirie angiakire kanitha wa manyitithanirie ndi muhonoku we muhonoku mwanake Ngai agirire guka kurehere mundu aguikarie Ngai ndabatie guka kurehere mundu no uria ndageria kuga ni atiriri ti marriage ciothe cikoragwo ibatie gukorwo ciho Wangeci andu aingi manyitanire atiriri nie bara yakwa ya destiny ni Thika Road yaku ya destiny ni Muthaiga Road etagwo ate na guku Forest Road tuoka tukanyitana na werehe guoko ubatie guthie Forest Road batie guthie Thika Road kigerie guthie na ningerie guthie gutire mundu uguthie uguo tugukua maha uyu ngi ona ti kwaga kwenda nie wiring yakwa ni ya guthio to nie ndi wakwaria ungi nake wiring yake ni ya maundu ma muthemba ungi na bara icio itiranyitana uguo destiny citu wabo iwari uguo andu matigwitigana muno ndi na thina na horo ucio mundu nethie kiria kwenda gwika no kiria yakwa ni giki Wangeci aiko destiny citu itiratwarana hau ni andu moragirwo hindi ria Ngai nditunjiririe horo wa Ngai haha ke nguhe kiugo kia Ngai hanini tareke ngurie kiurio tanathi kuhe horo wa Ngai no ukihe tondu niwe ututuirie muoyo hindi no andu aya matatwaranaga manyitithanirio stage ya ngara na mundu athia Muthaiga no uri ungi Thika ri riria mona matirahotana magire gwika ati riria mona matirahotana hau niho turoka riu kiambiriria kia ndeto eno yothe ri korwo no tuhote tutikomba kuingira kuri aria manyitanite ndikaume haja hurwo mahiga njiro ndarehe ndigano tukomba kuingira kuri aria matanyitanite no utwerie tuambe withukie wigue wega biu minus wendo ri iyo muraigwa mwina kiundu kia ciehuruta muonana ni hari maundu mangi munyitanire mutangicamania mwirane uria muguki ciehuruta butterflies ni undu wa butterfly ndo akuigwa kigunya bara ni undu wa wendo mwehera ndeto-ini yo ya kigunya mwehera horo-ini ucio wa kigunya bara ri warugama haria nake rugame haria ri he undu ungi munyitanagira no mwikare the mwarie maundu mangi matari wendo-ini na muflow tareke ngurie tiri wabo mundu no ya avoid kuigua butterfly na kigunya bara ndi ukuhota tondu wa mbere icio ciumaga thiini wa emotions keguteithie we wi mundu spirit na ni uri kindu gitagwo soul thiini wa soul yaku kwi indo icio ithatu na niyo nerves ri na gikuyu gitagwo atia ni thiini waku gwi indo ithatu
intellect nĩ o thamiri, will nĩ o hoti wa kuga cana kuga na emotions nĩcio mwĩthithimũko ũcio. Emotions icio rĩ citikoragwo nĩwe ũtũmaga cikorwo na hinya gũkĩra thamiri. Ndũngĩhota gũcontrol ũrĩa mũndũ reke ngũteithie Wange, no reke ngũrie kĩũria. Wangeci ũmũthĩ ũngĩkũrehera cuba ya soda, ya soda nĩ ya njohi. Haha niĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa njohi. Ingĩkũrehera cuba ya njohi haha tuge Wangeci for example nĩ njũĩ ndũnyuaga njohi mũhonoku. Kabisa, hallelujah. Angĩkorwo nĩ ũnyuaga rĩ, thaa ici twĩ on air. Njoke ngũigĩre cuba ya njohi haha. Emotions ciaku nĩ cirenda tondũ nĩ ũĩ ũrĩa camaga. Nĩguo. No woe wanjie kũnyua twĩ on air. Nĩkĩ gĩa kũgiria? Nĩ thamiri yaku ya kwĩra ti thaa ici ĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩka ũguo. Tũranyitana. Korwo thamiri no ĩ-control mũndũ ahote kwĩra atĩrĩrĩ mũciĩ ũyũ ndĩraingĩra nĩ wanginya ngakua. Reke ndige ihenya thome mũndũ ũyũ menye nĩ maũndũ maigana tũnyitanĩire. Wendo ũyũ ũngĩgathiĩ ũhorerekere rĩ nĩkĩ kĩngĩgatũma tũthiathiĩ na mbere tũgĩkũhurutagĩra wendo ũyũ. Nĩtũranyitana. Koguo andũ nĩ marabatara mecokagie ndundu mũndũ atanahikania. Aya mahikanĩtie already rĩ nĩtũrabatara tũkinye handũ twĩyũrie atĩrĩrĩ minus nĩtwagĩkinyire haha nĩtwaingĩranirwo na no nginya tũrere ciana ici na no nginya tũthiĩ na mbere na mũciĩ ũyũ na nĩtũrahĩtania mũno. Andũ marabatara gwĩka atĩrĩrĩ Wangeci mũthenya ũngĩ ndakũria na ngĩkwĩra you would rather ũkorwo ũtarĩ right no ũkorwo wĩna thayũ. Yani maũndũ nĩ marĩ ma gũcaria. Ũcarie thayũ kĩhiko-inĩ kana ũcarie kĩhoto. Nĩguo. Kĩhoto nĩ kuga atĩrĩrĩ mũthuri wakwa nĩ acereirwo nja. Batiĩ kũrakara ndikũmũhiũhĩria irio. Nake ndarakara ndakũhiũhia irio rĩ egũka ngunĩke na thani icio. Koguo ndĩramenya finally no ndĩgũthwo nĩ kũrega kũhiũhia irio. No kĩhoto gĩakwa kĩrauga atĩrĩrĩ acereirwo nja ndibatiĩ kũhiũhia irio. No ndĩrenda thayũ. Gwĩka atĩa ngũthiĩ riko hiũhia irio ndĩmũkaribishe wega. Ndarehe thayũ. Kĩhoto nĩ ndakĩiga thĩ. Andũ aingĩ mũndũ arabatara aige kĩhoto kando ambethe thayũ. Weka mathabu ũkore ndingĩhota gũtigana na mũthuri. He mũndũ nĩ atĩ niĩ ndingĩhota gũtigana nawe na ndingĩhota gũcindana nawe ndirĩ mũtwe mwega. Mũndũ ũcio araugire ũguo aragia ma. Andũ aingĩ matirĩ mũtwe mwega. No mũthenya ũmwe nĩ ũgakira. Rĩrĩa ngacanũka ũmenye na no eterere nginya gũkua gũkakinya hĩndĩ ya gũcanũka. Koguo to nginya agacanũka maya gũtũra ũguo. Ũguo mũndũ arabatara kinya handũ yũrie atĩ ni no hote gũtigana na mũciĩ ũyũ ca. Handũ hanjoe kahiũ thece mũndũ akue rĩ reke njige kĩhoto gĩakwa kando njethe thayũ wa mũciĩ ũyũ. Nake ũcio ũngĩ aige kĩhoto gĩake kando methe thayũ. Gũtirĩ mũciĩ ũtangĩtũranio Wangeci. To nginya andũ matigane na to nginya andũ moragane. Mũrabatara gũikara metha-inĩ mũranie atĩrĩrĩ nĩ maũndũ maigana tũnyitanĩire. Nĩ maũndũ maigana matũnyitithanĩtie. Tũngĩiga difference ĩno kando tũ concentrate na maya matũnyitithanĩtie. Ũũ nĩ tũroranwo naguo. Niĩ harĩ niĩ rĩ ũndũ ũyũ nĩ wa bata kiasi kĩrĩkũ. For example mutumia he mutumia urokite kunjariria aendaga ndimũteithia atĩrĩrĩ mũthuri wake nĩ ahanyire mũno ona ndainũkaga oka weekend gũcenjia nguo agacoka agathie he mũndũ aigĩte na harĩa na harĩa na nĩ arona mũthuri ũyũ nĩ ekũmũrehera mũrimũ wa mũkingo niĩ reke ngũra ndĩramũria ũmene kana ũnyende ndĩramũria kũringana na maya meciria makwa mena ciana mararĩra hamwe mutumia ona ndarĩ wĩra no mũthuri arũgamagĩrĩra mabata make mo gũtirĩ ũndũ ona ũmwe atamwĩkagĩra athuri maugaga atĩrĩrĩ niki uraga niki agite arakiria na kanyua ndimwakire araria na kanyua kana ni ndehaga nyumba ciana ni irathoma niki kingi arenda ndaikare uguo niguo maugaga makariganirwo atiriri muthumia ucio ti ngaragwa ya murutete kwao ti maundu macio mothe aratara na gutie mundu uendete gucia muthumia ati uramwirire atia ndiramwirire atiriri ni ndiramwirire undu muguru muno nje ni ukomena muno ndiramwirire ma ndiramwuria ungiumagara gwenda kumagara kwa muthuri na uke kahoro okorwo ni uramenya ni ukundakaria wenda kurakara ni undu ni uti undu kunjika guti undu kundwara sawa sawa ndiramwuria atiriri ungiuma kwa muthuri ucio thaa icio thi haria ri ni ukurera ciana ciaku aca ni ukumutigira ndingetiga ciana ciakwa nie ndingetiga ciana ciakwa ndamwira sawa ukuo ciana ciaku kabata ikare nyumba ya singo tukararagire na thina ndiramwana no gwaru guthi kurarira thiko cigana wiriririe irio iria marani ya goco wariririe irio rariaga ri nduri undu gucoka wike tondu muthuri go ndukumucenjia reka ngwire Wangeci wende kana ndwende andu aya ndungicenjia ya wetiga kuuga ndungimacenjia no endire gucenjia aremire nyina ni wakumuhota riu niki uroka kuuga niguo kuri ni wona mutumia uyu hikire muthuri ke maramari na biriganya kama maundu macio mothe na biriganya wikarage utari sorry enda akaingira hati na thina no akorwo ni kirika gia kimbu gitathirago ni mungutu no eguthie uguo we mutumia urabatara kwirita mucemanio weyuria atiriri mucio uyu wakwa vario yaguo ni riku ndauma harahara na ciana ciakwa ni gucia gia kuria aca ndietigirwo kukuona mukingo mukingo ndoraga andu thiko ici sorry andu marakua ni cancer blood pressure na sukari wetiga kwambia kwa riogo no turogamie cui no angikuteithie ni ona we urenda gwika wenda kwira mutumia ucio ume gwake athia kahutie ciana haria bara nigetha ndagakue acoke anyitwo ni meciria Wangeci agithi gukira bara uguo na mwana guthwo ni ngari ni kuri gukua na gukua
ka utari muhoi ngai we kai we oteteketie ni kuri ngai ungikugitira muthuri ucio na no arware na ndukwenda kurwarie we nduikare muci ucio ndunyitirire muci waku na gikorwo rigo wega biu you are not emotionally physically tortured no wenda uraguta niguo nduyende ekwe mundu ngikwenda gukira koguo andu maikare micii tondu matingihota kurera ciana ti tondu matingihota kurera ciana ndauga atiriri we thukie we urie no uhote agikorwo ndungihota ndutige urimu na ikono na mya he undu gika miaka eno kuma thaa ici miaka 5 wike nigetha ukahota thutha miaka 5 ndukianjie number one thing nigetha ukorwo ukihika wikarage thi kureherwo kila kindu niki weciragia ni ati utangika nduehe ritho uthi thoko kendie maembe atumia ni mogukira tondu nduradifainwo ni arume turanyita uradifainwo ni mundu rume ni wokuheaga identity ni womenyaga ungikira nguo ya muthemba uriku ndwire watu kuhona ungimenya uria kuoho tondu ruri na ritwa riaku hurumagira ritwa riake ni ukwenda tuwe thimu na ona wanogia mundu rume ucio aroya kahio gagutheca tondu ni umunogirie hakiri muhuko kila kindu tuwe thimu rire mukenu oya ndukirwe nĩ ngatho mũno tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Grace Destiny na tũrathiĩ na mbere na kwaria ũhoro wa mĩciĩ no ũkorwo kĩhũra thimũ no ũkorwo wĩna kĩũria o gĩothe ũngĩenda gũkorwo kĩũria na hihi ndĩrorie ciũria na rĩngĩ we ndina kũũrĩria gĩaku nĩkĩo tũkwĩraga ũhũre thimũ nĩgetha mwaranĩrie na Wambui agũcokerie kĩũria gĩaku na atĩ nĩ mahũrire hello Bana atia Utire na uruturaria na kuma mwena uriku Ngucio ni gura weka gura wa mbere jambe goithie muno tutira kwa mako wothe tuthire turaria kai wathire kuwe ni madio kuo ni watongire we ndio mitambo-ini nitwaragia na ndungu ona tugucokeria ni njokereirie mathaa maku ni ngatho muno twina Wambui ndukiambe umugeithie Wambui geitheka muno ndageitheka muno gura ngakena muno ni uri rariria aciari na makiria muno mbeu njithire rakigona na ndagika ino niguo ni rugo maoni makwa ni no kurige kwira thi na mbere na kumaria tondu nona maundu uria maingihite manjuragano amwe kwiruta muheo niguo tungiga thi na mbere na kumariria uguo aramariria niguo nigetha mĩciĩ ĩtuĩke ya kwagĩra na okorwo nĩ mũndũ mwahĩtania nake mũngĩ nĩ mũtumia nĩ mwahĩtania na mũthuri rĩ mũkahota kwarĩrĩria gũtarĩ atĩ na njũragano kana rĩngĩ mũndũ nĩ arutire muoyo tondũ maũndũ mau nĩ maingĩhĩte mũno nĩguo na nĩgetha mĩciĩ ĩgĩthiĩ na mbere na andũ makĩhote kũrera ciana ona thayũ thengio mũno Ngura ndũgĩtindie thayũ ũndũ reke tuoe thimũ ĩngĩ hello Kameme TV ithuĩ aya haha Yes, ucio ni Frank wa KBB. Mutarani witũ ni araria wega muno. Kabisa. Riu ri. Ngwenda kumuria mundu angihota kumenya atia wendo uria wendetwo naguo ni wa ma tondu thikũ ici kuringana uria kuraikara ihiko-inĩ ri. Andu ni ta kuithanira marakihithanira. Andu ni marathithanira hwaiti muno. Ni na wangezi mutarani ucio kamurega kaingĩ ni araria wega muno. Arikomaga gũkũ. Thank you. You're Frank wa KBB kuma na Ikuru. Thank you. Thank you bro Franco. Reke tuwe thimũ ĩngĩ. Hello. Hi. Hello, tũraria na kuma mwena ũrĩkũ? Mukami. Mukami kũhana atĩa? Kwega mũno. Ũyũ Wambui ndũkĩmũgeithie? Wambui. Kwega mũno Mukami. Okay, kwenda kũria atĩrĩrĩ. Ũria. Mtu anaweza aeleza tisi yake akona tuseme akona mpango si mpango asina akona nini akona msichana na anataka sasa kumfanya kama second wife pesa taki kirandaranda hivi ate urenda kuria ate muthuri angira mutumia wake ena mpango wa kando atia ni mpango wa kando hale akinyete hakuhi arenda kumuhikia na kaba kumuhikia zawa mwathani mbere ni tukwirwo ate muthuri ndanyita ikira hagorera eyo kijana msafi kuma Kiambu county Kirinyaga county kijana msafi Ngebe yamanda mwosio ndageitheka muno murata wakwa ni tugoranirwo we umuthi na uri nyama na nguku mbona ubote uka Kirinyaga ndiagoka Kirinyaga umuthi waria tarume ngiri ni hahagukenia muno kigwire wange siri manda musu na aria wega tutibati kuburunja misi tubati kumicokaniriria gũkũ rukana ngubana ta kana kubana ati andu atuma bati marie ni getha mas
Rĩu ngwenda kuga atĩrĩ Wangeci. No kuona mĩciĩ ĩkoragwo ĩna njũragano nyingĩ mũno na mbara iria nyingĩ mũno Wangeci. Twa wingi nĩ atumia makosaga. Ni undu atumia ni mendaga guchunguza muno ugukora kinya mutumia natumanire muthuri wake bikibiki emuthingate kuria arathi no gukora mutumia nake muthuri akinya nyomba ni irumitheri yani ugakoraga kosi singivire muno no anyita niguo no menyaro mwe kwa wingi ni agithira ona gutuika ona thuri thiko ici ni mekaga uguo thiko ici ni andu othe na njuragia atiriri by the way Wangeci tombe turutie kiu kio cio auga wendaga gutuiria muthuri waku niki na mutumia waku kana mutumia waku uramutuiria nigetha ki ni njuragia kiuria kimwe manderoria atumia angi turahi handu mahoya ndamoria atiriri we no wende mutigane na muthuri waku ndingienda urachunguza niki tondu ni toretha evidence ya gutuma utuike riri justified kana ukagia na kihoto gya kugia kuma ndumio tethete akowe munogu toni njugaga atiriri aikondo ina bata wa kuma ri uretherera mahitia make uretha mahitia matereheini ni ri kura metha kire uretha no ukua no nginya wone gutindo githio thimu-ini ya muthuri guo oka ati agithi bafu ukoragwo hau rungu ugietherera uikara uguo murorete wone password ni iriku iyo gukua gatumia reke tucokerie we reke tucokerie mukami kiuria ndunanyita ndinanyita njuria aria atiriri muthuri ena mpango wa kando na ni arenda kwira mutumia wake na riu ucio ni ahitukite mpango wa kando arenda kumuhikia na ni ararigwe kwira mukatia tondu wa mbere no nginya wire mukagu ati niki kiu aragirirwo na he mpango wa kando riu no nginya mwire aroria atiriri muthuri ucio agire kwira mutumia ati kumwambia wa mbere ni ndio kire kiratumethe mpango wa kando wa kuhikia wa keri ni ndio kana wa mwire ni yetikirire ni sawa ningi no kuraki hahanika na ni arakiuga ati ndaenda kurura kabaye ko no uyu mwe I think no mundu yago ihinda riega witwara mutumia wake dina ugakimugocere wiho wa miaka ira muikaranitie ugicoka akimwira ha tukinyanitie he mundu ngoro yakwa yacereire na yacera ni aregire kuinuka igikua makundu kuriku ati ukamba kumugoca ni ukimwana iguru akimwana iguru tondu wake haria urorete ni ha kumutufia ri ndugitie kumutufia utamwambararitie abo mwe mwire wega wega mwethere kamatireti ari ukumurekia muige tu iguru ucoke umwonithie na muhakikishe ati raiti ciake itire kundu iragithi na muhakikishe niwe first lady we uroka nita hagari wa Sara hagari ndo yakiri ngombo muonithie uyu ri ni kindu kimwe tu amwendera no mwire makiria giatuma wethe mpango wa kando na ko hatiri umure ni ngoro ya thire no ikwaria makwiragwo ni setaga mundu free mani ohoraga mundu kombo-ini koguo wera mutumia ucio mari by the way mutumia tani ni mundu anginjira ma no tuigire we no ukeni ukirwo muthuri waku ena mpango wa kando ndigikena ngirwo no akoe naguo ni kaba amenyete kaba kumenya na ni kaba anjire we mwenyewe handu adisi kwena naku no igwa amba njo ya iguru anjiga haria na ni twitikitie uria turaigwa muno uguo nako ni maheni ndi mwega urire ni ndugaga wega na ni maheni ndanjira ni gwitikia uguo niguo kuri tira guthekia Wangeci kwirwo ni kwega na ni wega athia mwire tondu mundu athia hikanina na kuu ri utigagwo na ciuria nyingi muno ndagigucokeria ciuria utaneuria na tondu twite itua ria kuhikania andu ramuteri iti sawa mwakinyania handu muiguithani agikowe ni kuigwa ndangicea muthuri no igwe ndegocea muthuri na kwira ni ndeciria atiriri ngutigire ucio mundu wa ithe witu ndukagie na bunjo tona we ni itua ratuire ya kuhikania nake ni itua ria kuma ohoranai na thayu ni kuri mutumia njui ndangicea na ndangirwo ni kurahikanio ikare koguo ri itikaniriai na tona we niraikorira ona atiriri wa mbere ndura consider meciria ma mutumia waku kana wendi wa ngoro yake kana wendi uhikanie no ndiratuithia yako koguo ni koka kumuripotera ti kumuria rutha nake angikuripotera ni ekuma na muheane itio na kwa muikaro nyumba muno mutigane he ndigano ihoya under the same roof mugatigana o nyingi ona ucio nicio andu maikaraga nacio muiguithaniria please ndukamuharas ndukamunyite kia hinya please na agigithia serangirwo akinyua kahua kana okirie kunywa na hau njari ithe na ndoroire kiria wendete enake na tondu turoraga muthuri ri reke njurie kiuria na nitio andu matingenda kuigua muno matire na thina ithuĩ tondu turoraga muthuri angiuma nja ri auke kwire na mutumia ri enake mutumia ucio angiona mundu ungi reke tuge atiriri uria guthia ni atiri na niyo niyo natural na tungienda gutua tiguo niguo kuri koguo atumia ni mbica mahithaga ino ni Afrika ino ni Kenya na culture ndĩtĩkĩrĩtie
mutumia gukwa akiurura hatharani mororaga muno no ti hatharani koguo mutumia ndugatinde ugicia he undu ngithie wire murume guo ni ura Nyurathi na nja gwitikire no igwa hono wekaga ni gutega ndeto icio kwendaga kuga uru ndari hindi agagwitikiria ona andu anyu na arata maigua ati urokite kifua kwira murume guo wina mundu please hau niho kahiru ningi tutakonya gucoka guthia atia tondu ni nature no umane ati atumia ni marathie nja muno no ni uru muno mutumia gwiciria no uthio kanike ndeto teyo culturally ndukunyitwo wega kitie gutwa twi murimo tona murimo ria kuhana wangeci ni atiriri wona athungu acio wonaga ni gutigana matiganaga cash athungu matiaganaga twanogania nawe twiranaga ni twarikia thina wega thie na wega tugatigana no ti ukarugaga kwa neighbor oko hurite iromo it is not dignity riure kiugo kia muico ni atiriri wa mbere angiko wina mucii na ni uraigua ndungihota gutigana na mundu ucio handu hakuya kahiu muthece kana woe mwaki umucine kana njire ria giothe mundu angiuragwo nayo kana ni yakurathwo na mucinga kana ni yagwitiririo acid ohorana na mundu ucio gia thayo wa mbere ndukanareke mbeca iguthie mbere ya mundu tondu mundu niguo na mbemwe mundu ria wothe woya kahiu gatheca uria ungi ona ucio uracinanire na acid mbica iyo ndikamuma mutwe tondu ni mundu warikia wika kiko kigucokaga nomo ugatura wiriraga maica maku mothe na mbia icio uratara ati mundu muko ucio arire ciaku ri ona we hakire uria wekaga kawa muhe mbeca ugacoka kaumagara ugathie ona kana icio urauga mwethire na muthuri waku ni ukumuraga exactly koguo ri reke mbia citige guka mbere reke mundu guke mbere na mundu ucio akunogia na wigue ndungihotana nake handu ha kumuraga kahora umutige kana umwire aumagare athie na iko mutingihota gutiganira igwe either ni akue kana muturanie ina muige ihoto kando munyitanio ni thayu muige ihoto kando yo heana kuria wonekaga Facebook nigetha aria ugithi gutarana Facebook yakwa ni Grace Destiny nyandikira message tondu request yakwa ni nyingi muno ndunginyita no wanjikiria message only message request uthie message unyandikire message ni ngukuona ni ngugucokeria na wethe manyandikire Elija ujirire ngogeithia nda kugeithia acio manyandikagira muthi na mbere kunyandika guti muri tecokagiria message na ikarathi kwitu ni njokagia niguo thank you very much tutikionane ona wetaguo thank you muno